Silent listeners, diaspora, how are you? It is another new week that God has given us. Karibu, karibu, karibu. Na niĩ njĩtagwo Baby Top. A very good Monday, Monday. Good Monday morning, Baby Top. Monday ni kazi. Tuesday ni kama jana. Wednesday ni kama Tuesday. Thursday ni kama Wednesday. Friday. Charararara. Good to see you. Good to see you this good morning, Baby T. Ndaririkana nyambe njokeria athikĩrĩria aitũ a Nyaivasha. Woi ngatho ma. Ona itambĩte kũigua ũrĩa inyuĩ mũtariĩ. Ngatho, ngatho, ngatho kuma ngoro citũ gĩtina. Woi ngatho Ngai amũrathime ma nĩ kwĩyumĩria. Thank you mũno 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 Nivasha. Kuma ngoro gĩtina. Rĩu nĩ ndĩretĩkirie nĩkĩo tetagwo Nyaivasha. Ĩtagwo Vasha. Yes. Makiri na makiri. Woi makĩyumĩria ma. Kanini na gakũrũ. Yes. O atumia na athuri. Anake na airĩtu na anake. Oi ma. Oh my goodness. Thank you and thank you and thank you and thank you. Na mana matũkiurĩrwo nĩ mbura. Mũkiurĩrwo makĩria ma ũrĩa ndaurĩirwo ndĩ harĩa kĩrori-inĩ Yes. twĩna athuri aya na atumia aya. Thank you so so much. God No bless twage you. kuga nĩ thank you. No Ngai nĩoĩ. Nĩ thank you, nĩ thank you, nĩ thank you. Thank you Joy Millers Limited. Thank you Kavagara, thank you Ngano, thank you Kanini Haraka na arĩa othe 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 manyitĩre itemi harĩ tabarĩra ĩyo kwagĩrĩra. Karaiko Tony Young, Gaceni, Mwĩhaki, inyuothe ona kameme kayũ ka mũingĩ, atangathi othe arĩa matwĩtanĩire Amen. kuma rũcinĩ nginya ũtukũ. Thank you and thank you and thank you. Vasha mulitetemesha. Top shota. Siku zombo. Kangĩ ndacoka ndona nĩ kama tusi. Vasha ndahota gũcinũra na ndirenda ndĩ roho-inĩ wa Ngai thaa ici. Top shota Vasha. Siku zombo. All the glory be to God. God. Amen and amen. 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 Ngai atũkinyanĩria. Murang'a Friday. Ĩtagwo mũkũyũ kana makũyũ, amba wĩcirie rĩtwa. Nĩ mũkũyũ nĩ haha ũtanaingĩra Murang'a taũni. Either mũkũyũ kana makũyũ, that one. Yes. Friday. This Friday. Murang'a. Yes. Murang'a. Yeah. Ukienda kubehave vizuri, Yes. ni kama tunaweza rad huko. Murang'a town. Murang'a hapa, Yes. hapa usifike Hapa. town. Hapa Makuyu. Hapa, hapa, hapa. We give all the glory to God. Amen. Weekend yaku ĩrarĩ njega. Yaku ĩrarĩ njega. Niĩ ona nĩ weekend yakwa ĩrarĩ njega mũno Baby T. Yes. Ngeithi nyingĩ mũno kuma kwĩ mũikari. Aya. Nĩ ndaikũrũkire. Thutha nĩ ũraikũrũka. You are in love with mami. Yes, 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 yes. Hey. Indo ciragũcogotha. Ũkona ũgacoka mũciĩ. Ũkona atĩ ndĩ Naivasha. Ndagĩra Nairobi kĩ? Niĩ ndarĩ Naivasha. Yathire kĩbĩbĩni. Ũndũ gakĩhiana ta ũrenda atĩ gũgĩtũcina. Niĩ ndarĩ hau. Niĩ ndonire thiĩ. Na haitũ nĩ hakuhĩ mũno. By the way. Ngĩona rũnja tondũ nĩ mũki mũno rĩ. Ndathiĩ rĩ, nĩ akwambi kũnjũria ũrauma irima thaa cigana. Na nĩ ndaurĩirwo mũno. Na handũ ha tũthiĩ angie kana ndĩmũgie tũtangane. Yes. Ugire ũrainũka thaa cigana, niĩ ndiendaga kũũrio ũguo. Rĩu nĩngiuga reke njoke, rũnja nĩ tũgacemania Sarubindi. Ta imagine. Kai niĩ ndaikũrũkire. Nĩ ũru mũno atumia kũinũkaga na nduma. Hĩndĩ ĩyo ndoka ndahotaga gũcuia matũ gũkũ ngainũkaga thaa ikũmi nĩngĩonaga niĩ nĩ mwathani. Sina advice. Wewe, sijasema hivyo. Wewe, nyina nĩ gũkua gakuaga. Gatihonaga. Kaba kwaga gũthiĩ, ndikerwo ngũinũka thaa cigana. Good to see you. Good to see you. Naivasha was amazing. Naivasha was amazing. Oh God. Amazing. I fell in love. Niĩ Ngai wa kameme nĩ ndamwenda makĩria. Ndakwĩra. Ei tondũ Ngai wa kameme nĩ Ngai wa kameme. Nĩ tũtambĩtie. Oh my. I'm telling you. Thank you and thank you so much. They were really waiting for us. We give thanks to God. Tũkanyiha. Na ũgĩcoka nĩgetha ngeithĩke wega. I want to give you the word for this week. Yes. And you get the words right. Yes. He kanyamũ ndĩrathomire weekend ĩno nĩ thimaga thimũ. Rĩu no gũgĩcũthio ũguo ũrĩa kũrathiĩ. Hapa na pale. Atĩ you cannot build an empire with broke friends. You cannot build an empire with broke friends. Broke. Yes. Ti kwaga mbeca. Aca. Broke. Ti gũkorwo atĩ ndũrĩ na wĩra mũnene. Broke. Ti gũkorwo ndũrĩ nguo ithano. Yes. Ti gũkorwo wĩ wa nguo ĩmwe. Broke nĩ rĩrĩ, nĩ arata arĩa gũtirĩ ũndũ angĩkwĩra. Akũhũrĩra thimũ. Tũranyua kũ? Wĩna kĩ tuongerere? Njikĩria mũndũ. Ngai tũmboekete no ndĩ single. Ngai. Anipatie through pass. Tũcambie ndama. Ii. Nĩ kĩrahota kuongithia broke friends. Andũ matarĩ Broke magũteithia. mind. Yes. Broke brain. Yes. Rĩu nĩwe nĩ ũkwenda gũkĩ build your empire With. with Yes. rich friends. Rich friends. Atä må thoni nä agå kwä ra kana gathemba nä agå kwä ra kana gathaia nä agå kwä ra kana haki gathirwo nä agå kwä ra å ngä thiä å gå re nguo kambä rå kamwe Yes. wendie å guo cihå rwo cihå rwo ba you know Nĩ ũgũthũkũma kĩndũ. rich brain. Yes. Na å tonga ũheanagwo nå Nĩ Ngai. tågakä nyitä ra ngai Ĩĩ, tågakä at the end nyihä of ra the day. ngai Yes. all the time. Karibu sana. Ah, thank you very much. Yes. Ĩĩ, nĩ wagĩciamũkĩra icio cia mũikari. Cia mwĩkali nĩ naketheka. Nĩ waketheka mũno. Ndarĩ kĩndũ aragũtũmire ona kahũrũra. Ah, ona nĩ kũnegena aranegenaga tondũ ndiamwĩrire ngĩthi. I just landed. Akarigwo atĩrĩrĩ, unani surprise we ni bwanangu. Eh. Ona Roger nĩguo anjũragia. Eh. Unani surprise wewe. Ah, ah, who are you? Moteo. Nĩ ndagithĩka mũno. Karibu sana. Karibu. Are you ready for the day? I am ready for the day wa Jaiko. Yes mama. Kaĩ kwĩna ngemi kana nĩ Karaiko Fest? No kũrũria nĩ Oh, kwanja nĩ K-Fest. kwĩharĩria K-Fest. K-Fest. Oh. Kameme K-Fest. Yes. Kwanja gwĩthima matonyo. Matonyo. Eh. Yathakara. Haya. Thank you, thank you guys. Ũtanamba kuona rĩu na ũrĩa rĩu kuma rũciũ gũgaikara. At least ngamo surprise rĩmwe tũgathiĩ tũharũrũkĩte. Unajigonga maji moja, hizi zingine sasa tunakumerera. Ni two piece. Unasema Monday ni kazi, Tuesday ni two piece, Wacha mnajua Wednesday mimi ni napenda kisweta, Thursday ni sweatpants Kiulala. kubwa. Ulala la la. Karibuni sana. Asante sana and good to see you guys. Good to see you. Basha was good. Was good. Beautiful. Tĩri wa kũu nĩ watwĩtĩkĩrire Biũ. na nĩ ngumo na ũgoci kũrĩ Ngai Biũ, tondũ biũ. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ona mũndũ wathũkũmire twathiĩ. Oh, yes. Nĩ Mwangi exhauster. Ĩĩ. Ĩĩ. Haiya. Ĩĩ, ũrutaga wĩra wa kũgucia cioro. Ĩĩ. Athũkũmire ĩ. Haiya, ĩ. Nĩwe nĩ gwahũthĩkire mũno. O ĩria ĩyo nĩguo aroiga. Arahũragĩra tũkanyue. Eh. Amwĩra niĩ aca ndaumire mwena ũcio. Ithe nĩ twagũrĩirwo gakũkũ nĩ mathĩ wa harĩa Marine Resort. Yes. Marine Resort. Ĩĩ, Marine Resort Na gĩtwĩra ndamĩona. tũgathiĩ rwĩmbo 25th of December. Ehe. Rĩu ithuĩ twĩna mũbango wa Christmas. Ĩĩ. Rĩu no ũigue nginya rĩu Mansai mwakiuga ĩhĩ mũthenya ũcio nĩ ekĩrwo wĩra. Ehe. Christmas ona ndiũĩ kana nĩ Thursday kana nĩ Friday, no it must be around there. Yes. Koguo wamũkĩre ngeithi. Nimezipokea. Nĩ twakũrĩrĩire ciaku. Ĩĩ. Arĩa othe matũnyitĩrĩire, we were so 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 excited. And God bless We them. give thanks to God. Amen. No gathĩna kamwe kanyitire tũkĩrĩa ngano. Was it? Nĩ ndateng'erire mũno kuma ũkĩrorio kũ Ĩĩ. nginya Ha video ndĩrakuonaga. nginya o hau. Ĩĩ, nĩgetha ũke harĩa tũrĩ. Ĩĩ. Ũcio wa kĩrumba ũcio wa kare ũcio mathae nĩ tũthiĩ rĩu nĩ gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Mwĩna Njoroge wa trench coat. Ochio. Anũ wamũcindaga. Na Jeff nĩ ndenyeraga by the way. Wamacindaga cina. Tene I was going for 100 meters. Yes. Walai. You did 100 For real, for meters. real. Eh, Yes. when I Eh. was in primary school. Yes. Rĩu kĩũgũrũ gĩkĩ kĩngĩ kĩanyitire malaria rĩu later. Yes, I know. Drama, music and racing. Yes. Nĩ ndateng'eraga. Ĩĩ, tondũ nĩwamũcindire. Andũ a kũrĩa gwitũ no ma attest to that. Yes. Ndateng'era he kaũndũ gekĩkire kahete stress of the weekend. Oh, what is it? Ona tiga ruo rwa mũgongo rĩu nĩ tũkũmanage. Mũthuri ũyũ wĩtagwo wa kũnyitĩrĩra athuri aya rĩ nĩ ahingũkire. Ĩĩ. Niĩ ndĩrarĩ na mũciba mũru mũno. It's not funny. Nĩ kĩũndũ kĩranindi andũ manjikĩrie kĩndũ. It is not funny to who? Na arĩa twahotire kũnyitĩrĩra nĩ thengio. Na arĩa twahotire kũnyitĩrĩra nĩ thengio. Na Ngai atũhe roho. Tũtikanairio ngoro nĩ athikĩrĩria aitũ. Na matikanaire ngoro nĩ ithuĩ. Amen. Atĩ tũkaugaga kaba Friday tũikare studio andũ acio matigatũtange. Roho ũcio ũngĩgatũcema Ngai ũi ũgakorwo ũkĩte mbere. The story is not there. Yes. Nĩ ndateng'erire na njĩra nene mũno. Biũ. Kĩ Mike Tyson. Ĩĩ. Nĩ kumĩra. Ĩĩ. Nĩ kurire niĩ nĩ ngĩire stress. Nĩ wĩtirwo. Yes. Rĩu ma Ngai woi ndagĩka thate baba to rĩera nĩ rĩaku woi andũ aya akwa nĩ makurĩra. Nyitĩrĩra tu. Ithe nao ona matiramaka na nĩguo ndĩramamakĩra. By the way ona matieherire. Ona magũgĩcoka matũrume mũno. Tũgĩthi kuma ũkũinũka. Bunda mũrainũka na ithuĩ nĩ ũraigua gwitũ nĩ gwatharirio. Ndio We are going inaanza. to talk about that. Yes. Muthuri ũyũ nĩ ahingũkire arĩa me TV-inĩ. Ahingũka haha thutha rĩ, ndĩreciria akang'ĩtwo kanyamũ kamwe. Rĩu nĩ gwĩkang'a rũcinĩ na ihenya. Ũguo waguthũka ũũ rĩ. Nĩgetha cia rumu. Ndiakomire Nyaibasha Thursday. Ngĩkang'a na ihenya. Nĩ kumĩra. Gwĩka ũũ ciande. Mũthuri ũcio anga ndendaga speed. Agĩcomoka. No ti wa gũteng'erwo nake. Ndiekĩrĩte wa gym. Mũthuri ũcio nĩ mũthuri manares agĩkang'ũka. Ngĩkaingĩra yo. Ngĩthiĩ kũrora ritho rĩrĩ, ngaigua there's some funny movement which is I mean, the devil is a liar. Shindwa shetani, we sheitani, sheitani. Wahiana andũ arĩa mahinyagĩrĩria Wanjikũ, we ndũrĩ hakiri, huna akili. Ngĩka ũguo rĩ, he mũthuri ũyũ wa mwena ũyũ wa right, ngĩigua ti top wega. Bũrũri ũcio nĩ ũraina mũno. Ndacokire kũtharwo nĩ Wanjirũ wa Naivas kubwa. Ngĩkora. Tareke ngue, nĩ ndonire. Tiga mũcene maheni. Ona ũngĩndeithia sana. Ndĩciragia nĩguo kwendaga. Kwendaga ũguo ka ũtarĩ haftabu. Ndĩciragia nĩ cairũ njerũ ya kũingĩra show. Tamaga nĩ gakanyi. Mandakũragia he. Tamaga ma nĩ gakanyi koimire. Nĩ gũcomoka. Ĩni nĩ ihenya. Niĩ ndonire. Ndeciria ndũĩ rĩu kũrĩa ndirĩ na mũnjohi. Rĩu ndakang'a ũguo na ihenya. Faster faster nĩgetha ũgĩũke. Ngĩnegenagia Stacy, mimi sitakuwa nabeba mtu ajui kuweka time. Unachelewa. Anga ndakang'ire kamwe kana twĩrĩ. Kana ũkĩhatithia kaũthi-inĩ. Gagĩthũra, gagĩthũra, gagĩthũra speed. Ona ti mũhĩndo gakĩhingũka. Mbere ya kĩrĩndĩ ma. Niĩ rĩu rĩ, ngĩthiĩ ũguo no menye no wega gũkĩrora. No ndĩrĩ na gĩcicio. Ngĩrigwo mũthuri wa left nĩ araina mũno na no marĩ ti mũini awiro ũguo. Sio kawaida yake. It was uncouth. Yeah. But God forgive me. Nĩ cia Ngai. Of course ũgĩka atĩa rĩu? No we mũmbi witũ. No nĩ twagĩcokire tũgĩ resuscitate ũhoro ũcio very fast. Kaĩ wamĩintĩte. Resuscitation ya mũthuri ũcio. Arĩa manyitire itemi rĩu harĩa karori-inĩ. Thank you very much. Waingĩrire na hau thĩinĩ. Na ngĩcoka ta mũndũ ũtekĩte ũndũ. No no ũrĩa ũngĩikara ũguo kwĩna ageni, you pollute the air. Yes. Ndacokire ngĩuga Kabagara. Nĩ kamũtu. Kabagara nginya rĩu nĩ ndĩreka ũguo. I had that small incident. Yes. I thought you should know. Thank you. Whatever you do with that information, it's up to you. It's up to you. It's up to you. Thank. Nĩ mũkũrĩa ngano otherwise mũhiana atĩa? Ngai nĩ mwega nĩ atũmenyereire. Kĩrĩa ngano na ihenya very fast tondũ ngano nĩyo gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ngano ya Raha Premium ngano. Ĩno nĩ ithuĩ twĩthĩagĩra kũrĩa kĩganda-inĩ gitũ na comba. Yes, na tũgathũrima. Mahe share rĩ. Maikagia kĩndũ. Angĩkorwo nguo iroima ngĩina ta Saũlũ rĩ. No wainire nguo ikiuma. Nĩ Daudi. Na we irauma ũkĩinĩra mũtu. Imagine. Ndainĩra mũtu na njurĩrwo ngĩendia mũtu. Yes. Na ndĩ single mother. Nĩ tũkĩrĩa ingano. Horera, horera. Nĩ ngwaria na comba. Aiga tũtiegwetire Kabagara wega. Na ndainire nguo. Na nĩguo nginya cia thĩinĩ. Arĩa macindanaga mametagwo Kabagara. Cikĩhingũka. Na Raha Premium ngano nĩ 44 multi purpose flour ũraũgũra nduka-inĩ yothe hakuhĩ nawe. Nĩ wega gũkwĩra premium, premium, original premium ni Raha. Yes. Achana na story mob. Premium Kabagara, premium ngano. Waingĩra nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe ũkagũra mũtu wa ngano wa Raha Premium. Make Jane wa Konyo, tiga kuga atĩ rũnyamũ nĩ rũumire nja. Nĩ ni ndakwenda tũ icio tondũ ona ndũkũĩ. Ona ni ndiũĩ. Sahili app ũra download kũrĩa Play Store ya thimũ yaku, ĩkĩra special code Kameme FM, hau na hau we nĩ wambia kũhotanĩra iheo kuma gwa Stahili app. Ati that's why we need a helper. Yeah. Sasa niao nimeona wamelala wakivunja watoto wa masonko. Total Energies. Yes, Total Energies. Our helper is God. Amen. Total Energies very fast. Marakura mena Rubia engine oil kuma gwa Total Energies ni wĩiro wĩhoketwo na ũkendeka nĩ matereba a matatu endia spare parts ona mechanics. Rĩu Rubia nĩ marakũhe offers mwaki mwaki wagũra rita 5 ũkaheo rita 1 free thĩinĩ wa promotion ya Rubia Beba Beba promotion. You're looking very smart. Nĩ ngũcoka na ndeto makĩria. Thank you. Ithaa rĩa cai. Ũkĩreherwo nĩ L&T. Akĩigua ũrĩa rĩu nĩ njũĩ andũ arĩa mendaga gũthũkĩria andũ marĩtwa mateng'erete kũrora ndĩroneka tondũ ndĩna gĩkuo kĩnene. Of course, of Kona ĩraga course. burauthi. The apron was apron. No nĩ ndaigua nĩ kũgĩire thĩna kũndũ gũkũ. I blame the government. It is. Ah, I agree. I blame the government. I agree. Na nĩ tũgũcoka ithaa rĩrĩ twerie ũhoro wa andũ arĩa mamomokeirwo kũrĩa. Kũrĩa mwena wa Kĩhoto Naivasha. Oh yes. Yes. Tukamahe pole citu. Yes. Rera hiyo cai. Ah, ithuĩ na ithuĩ tũtikionete ma weekend itũ ĩrarĩ ngũrũku. Ũrona weekend ngũrũku. The weekend was mad. Andũ marauga thiĩ gwa Triza. Ti gũtarũka, nĩ kũhinga ũru. Nĩ gũcomoka. Yeah, it is a designer. Yes, nĩ gũcomoka. It was a designer opening. Yes, Yeah. yes, yes, yes. Na matiagaga maũndũ maya. Ona ngari nĩ yumaga kũgũrũ. Ĩni mũthiĩte na nĩ merũ. Gũgacomoka. Leta hiyo chai very fast. Ta mera matigane nawe. Nĩ ndĩrenda ũhe cai. Nĩguo we twĩ cai-inĩ kwanja. Mera matigane nawe. Na nĩguo gũkenete. We ũramera. Nĩ monete kwaca tondũ marakwĩra ũguo Kisii ĩrahũranirwo weekend. Ngai kũ? Ndũrona Kisii ĩrahũranirwo? Ndionete. Mũtungatĩri rĩ. Dicon rĩ. Marenda ihinda rĩega atĩa? Marenda ihinda rĩega ũrĩa ũtarĩ wona. Mwathani. Niĩ ngwĩciria rĩu rĩ, ngwĩciria nĩ kwa ihinda mationanĩte. Tũciguana na arũme. Ona nĩ ũkwenda tewe ĩrahingũka. Ona ndĩrarĩ mũciĩ nĩ ndĩretagia mami ĩmwe. Njohe irigũ. Ngwĩciria maikarĩte mũno matekuonana. Rĩu he andũ anga marathiĩte kamũcemanio. Rĩu makĩarangia rĩ, kũragĩtuĩka marũgame. Makeithanie. Niĩ reke ngwĩre, ona tũtiramakio nĩ ũrĩa wothe kũrathire na mbere. Ta Kisii mararinganire. Ũhoro ndũrĩ hau. Mũthuri ndanahinga ritho. Nĩ Kisii nĩendaga ũkahinga ritho ũkamĩfeel. You feel it, yeah? You feel it. You close your eyes. Yeah? And then you run to the fair tales land. Mũndũ ũcio ndakahutio nĩ wa Nyandarua. Ndakahutio nĩ mũndũ. Ithuĩ tũhingaga maitho twakoma. No kũmwĩra hĩndĩ ĩngĩ rĩ. Karona ategũthiĩ. To advise. Na ndakũhinga maitho mamũhurie. Rĩu tũrĩ o hau weekend itũ ĩhana ũguo rĩ. Mũnene wa bũrũri nĩ aretĩtwo handũ mũcemanio. Mwathani. Na araria maũndũ mega mũno. Ngwĩciria andũ arakinyire arahĩtania. Akĩaria ũhoro wa ndemu fulani ĩho araka. Arauga ithuĩ twĩ ta bũrũri tũtirĩ na bata na mbura. Hatuhitaji mvua. Tunahitaji maji. Tutasusa. That's very serious. Sisi hatuhitaji mvua. Atarĩkia kĩiciracĩte mũthenya ndaramenya ĩyo kana ĩteo. Hatuhitaji mvua. Kĩongo gĩkamisi na Kahetia. Sisi hatuhitaji mvua, tunahitaji maji. Itatoka wapi? Bũrũri ũrorania atĩa? Rĩu bũrũri nĩ wambĩtie gũka na maũndũ maingĩ. Bũrũri wakiuga atĩrĩrĩ, nĩ sawa. Tũtiragĩbatara ona ithuĩ tũtirabatara, hatuhitaji vichwa. Tunahitaji akili. Andũ a nduka nao marokĩra, hatuhitaji stock. Tunahitaji pesa. Customers. Ona nĩ ndokĩra, hatuhitaji lies. Tunahitaji one time. Hata hatuhitaji wa mama, tunahitaji watoto. Tuhitaji bibi. Kama hatuhitaji president. Tunahitaji kiongozi. Bũrũri nĩ ũkũrire ũyũ. Ũthire. Rĩu tũrĩ o hau rĩ. Mwathani. Tũrĩ o hau tũhurũkĩte ũguo rĩ. Na he andå mara å munene wa bå rå ri nä kä wikendi ä no nä ya må teng'eria må no mararä na må nene å rä a ũratuirwo wa mũng'ethanĩro mwena ũrĩa ũngĩ wa chungwa mũthuri ũcio mũkũrũ ũrĩa ũrakĩoire ĩyo ti mũng'ethanĩro point of correction broad based nĩ maingĩranire broad based rĩu he keki ĩrakĩrũmanagio keki acaikani aiguĩte mwarĩ wa mwenda zake igate gũtirĩ kĩama kĩao gĩciragĩra boardroom na gĩticiragĩra bedroom na tikio biro kuna mtu taka kutongoza anyanga bwana kaa mbali aterake babu araiga hena keki maratinagio babu rĩu mũnene wa bũrũri ndĩragĩtinagia keki ngwĩciria agĩtinia rĩ gĩciko kĩramba kĩragwa arabu kiroywo ngwĩciria nĩ bodyguard no aracoka ararenga keki aranengera ũ ararenga ona aroera kĩ ona hũma ĩyo tũtirabatara maĩ tũtirabatara tũtirabatara iciko tũrabatara kũmeria anengera mũthuri ũyũ rĩ amũnengera rĩ araikia kanua aikia kanua araigua njowi njowi atua araherwo tokora gĩciko gĩkũgwĩte araiguire gathauti kamwĩra araiguire gathauti kamwĩra ndugu yangu tema tema ama unasipata mashakani tema ama uolewe tema ai ai ũmũthĩ nĩ mande ũmũthĩ nĩ mande na nona ũyũ kĩrĩa thirikari ya Uganda nĩ yongerera borithi mbeca ngai na jeci ciao haya mamongerera kuma ngiri makinyeria 828 kuma cigana maramaheaga 600 mongerera 200 nigetha moke marũe na bũrũri ũyũ o nigetha maiyĩre maire iria rĩao no rĩu waci translate to Kenya shilling rĩ nĩ 20,000 ko mararehagwo 10 na mararehwo tondũ General Muhoozi nĩ arekĩrirwo thikati no The Kenya onliners, TikTokers, you are playing with fire. Akeretwo thikati nginya munene wa bũrũri ekĩrwo thikati ena karinda nĩkĩo arakĩrwo wa karinda ĩĩ atuĩkire atuirwo wa karinda hau hau mena wao no nginya ekĩrwo tondũ ndĩraigua akiuga atĩrĩrĩ atĩ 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 we tiwe Ruto aigua kaĩ Ruto arĩ we ũ kaĩ we aratua Ruto nĩwe ũ aratua we na atigana na president atũtige ithuĩ nĩ tũkũndirwo na andũ aitũ gũkũ ithuĩ twĩyũrĩrie atigana na deputy atigana na bũrũri witũ atigana na Indian itũ andiru na andũ a kwao yes mamũremete andiru na acio a kwao bũrũri wao maremete kamũira okĩte gwitũ o nĩ mamũgerera mbia maragerera ĩrĩkũ ya Indian Ocean meri yao ĩranjia ha marauga marenda gũtema mũtaro kuma India nginya Indian Ocean foolish okay arekirwo gathikati nĩ kũnyarara atongoria aitũ acio nĩ matũgĩire na na ĩrĩa ĩngĩ tũgĩkira mĩgingo nĩgũtũnyarara makanyarara nginya rĩrĩ nginya president biũ rĩu tũrĩ o hau rĩ wa mũnyũrũ nĩ reke tũkĩrũge ithaa hena ũndũ ngai ai ona Karonjo ona mũnini wa mũnene wa bũrũri twambe tũrũge ithaa maraiga atĩa twambie kũ na mawakiri nĩ maroka wa mũnyoro ndarakĩambirie kũingĩra door to door